Gulamu apanga kuepa mtego wa mrembo aliyemtamani sana. Mutumia umwe neraigwikire akira aruna ake ati muratomwa wake wa hakuhi wira wake ni wa guthukia micii ya andu. Ucio urathukirio ritwa na kiarehitire na irema cia kuria kwao. Arauga muthuri ucio urerwo ati wake uhititwo ri egukorwo agitwirania nake nginya atigie kana atige ni amuikia ngono. Araugire ekumunengereria wendo kana ekumunengereria mapenzi matari monekana nginya ariganirwo ni mutumia ucio wake. Jamaa akosa pa kujificha kwa kudaiwa kodi akiwa na demu. Na caretaker umwe nationalithetie mundurume urari na muiretu mari ndugu mokite na nyeni orodu umwe na nyama na nyanya mehariririe gukorwo makiria. Aramerire tigoko titagoko ni mucoke ku mukoragwo ona ni gucererwo njerero ni gwikira kuburi. Muiretu igwo guo ri aratigire mwanake na nyanya na mutu arathie ta kwahia. Page 1 Shesheni hakuhe nawe.